Thirikari ya Kenya Kwanza mwaka ũmwe thutha wa kuoya matamu ma ũtongoria, na hamwe na marĩa tũgũkorwo tũgĩthũrima mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hamwe na njata ya mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, maũndũ megiĩ ũgitĩri, maũndũ megiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, o ũndũ ũmwe na gũthimana icoka thĩinĩ wa mbunge gatagatĩ ka thirikari ya Kenya Kwanza o ũndũ ũmwe na mwena wa mũng'ethanĩro wa Azimio la Umoja. Nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie, tũgakwamũkĩra na gĩtĩo, tũgĩkũria wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ kumagia ithaa rĩrĩ o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩra gaturumo mohoro maitũ. No mbere ndaya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro thaa 3. For anybody turning 18 as from the end of this month, they'll be issued with a Maisha card. Kwambĩrĩria mweri ũyũ thirikari nĩ ĩkwandĩkithia Kenya nĩguo mũndũ aheo maisha namba. Awe chama gani ama kabila gani ama dini gani ama awe na cheo gani, mimi nitamshughulikia, nitamweka ndani, wacha kiumane. Kindiki augĩte ndegwĩtĩkĩria maabithaa anini aungumania gũthũkĩria rũhonge rwa borithi rĩtwa. Kenyans are basically saying the country is headed in the wrong direction. 89% say it's headed in the wrong direction because of high cost of living, and we want that high cost of living addressed as a matter of urgency. Akenya aingĩ maugĩte bũrũri nĩ ũrĩte njĩra magĩteta mĩthogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Na onjoria a cuma ngũrũ kuga biacara ciao nĩ igacĩrĩte rungu rwa mawatho merũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kenyanjui, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ, mũthia-inĩ wa mweri ũyũ thirikari nĩ ĩkũrugũria ũheani wa ibandĩ njerũ iria iretwo Maisha Namba itemi-inĩ rĩa kweheria ibandĩ iria cietagwo Huduma Namba iria ciarutĩtwo nĩ thirikari ya hau kabere o hamwe na ibandĩ ingĩ iria mũingĩ ũkoretwo nacio. Mũbango-inĩ ũyũ mwana aciarwo arĩheagwo namba yake kĩũmbe ĩrĩa egũtũũra nayo nginyagia mũthia wa ũtũũro wake, na oho thirikari ĩrĩkoragwo na rejista ĩmwe tu ya mũingĩ wothe bũrũri-inĩ. Harun Njoroge wa Maina nĩwe ũratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Kamĩtĩ ya andĩki akaru atano matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa wandĩkithia wa andũ na thama Julius Bitok nĩ ĩhetũkĩtie mendekithia ma gũcenjia ibandĩ cia mũingĩ wa bũrũri kuma kĩbandĩ kĩa rũciaro rwa kerĩ kinyagia kĩa rũciaro rwa gatatũ kĩrĩa kĩretwo Maisha Namba, na nĩ gĩgũteanĩria ibandĩ ciothe kinyagia kĩrĩa kĩrĩga kũheo mũingĩ kĩa Huduma Namba. We are not going back to the public to ask for biometrics. In this Maisha Number, we are using the existing databases. We'll have a transition period, which will be like 2 to 3 years, to be able to transit into the new number. For those people who are applying for replacements, we have about 1.5 million replacements of cards every year. Those new replacements will now be in form of the Maisha card. And for new registrations, we have about 1.5 million again. And we are saying for those new registrations, for anybody turning 18, as from the end of this month, they'll be issued with a Maisha card. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkarugũrio tarĩki 29 mweri ũyũ nĩ President William Ruto nĩ wa gũtũngania maũndũ mothe ma o mũkenya makorwo marĩ namba-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩretwo Maisha Namba. Namba ĩno ĩmwe nĩyo ĩrĩhũthĩkaga harĩ mũndũ o wothe, ndũrĩbataraga kuoya waciarwo kuoya birth certificate na namba tofauti, waheo kĩbandĩ ũkoya namba tofauti, wathiĩ thukuru university ũkaheo namba ya admission tofauti, wandĩkwo wĩra ũkaheo namba tofauti. Rĩu mũndũ arĩhũthagĩra namba o ĩmwe harĩ maũndũ make mothe. Ona mwana aciarwo rĩu arĩheagwo namba yake mwanya ya kũmũkũrana ĩrĩa ĩretwo UPI. UPI ĩrũgamĩrĩire Unique Personal Identifier. Rĩu ĩno nĩ namba ĩrĩa mũndũ aciarwo Kenya aheagwo birth certificate, na birth certificate ĩyo nĩ ĩkoragwo na namba. Rĩu handũ ha namba ĩyo ya birth certificate ũrĩheagwo namba ĩyo ya UPI. Namba ĩyo ũgaikara nayo nginya ũgakinyia mĩaka 18. O namba ĩyo ĩga translate to maisha namba nĩgetha ũkamĩhũthĩra mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Na namba ĩyo ĩgũthiĩ ũguo harĩ maũndũ marĩa mothe ũgwĩka na nginya rĩrĩa watuĩka wa kũhurũka. Ũrĩa mũndũ aheagwo death certificate nayo ĩgakorwo na namba yayo, rĩu nayo death certificate ĩrĩkoragwo o na namba o ĩyo. Ũguo nĩ namba ĩmwe kuma gũciarwo nginya kũhurũka kwa mũndũ. Nĩ mũbango thirikari ĩrauga ũgũteithia kũhũthĩria mũingĩ mũtũrĩre na kũheithia motungata ma thirikari na ihenya. Na tunasema kwamba watu ambao hawataki kutembea na kadi wanaweza kuwa na ID yao kwa simu, na tumehakikisha kwamba hiyo ID imeweza kumeet hiyo standards ya ICAO, ile international standard. Wandĩkithania wa Huduma Namba wahũthĩrire ciringi birioni 10 ũgĩcoka ũkĩhagũka, na rĩu ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi birioni 1. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki nĩarutĩire mũkana maabitha a borithi na a wathani wa matũra arĩa maragagia mũingĩ na njĩra ya gwĩtia mahaki. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya kũhumba matonyo ma wathani DCC mwerũ wa sub county njerũ ya Elang'ata Was, Kindiki augĩte kũrĩ maabitha aingĩ a borithi arĩa maraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ makĩgitĩra na gũtungatĩra bũrũri rĩrĩ kũrĩ na gĩkundi kĩnini kĩa maabitha aya arĩa marahaka rũhonge rwa borithi daka. Kindiki augĩte maabitha arĩa mekũhĩngĩcana na watho matikwĩrica gũtacũkĩria ikinya. Lakini vile vile kuna wachache baina yetu ambao wanatuharibia sifa. Wanaenda kuumiza wananchi. Wewe umevaa uniform ya serikali ya Kenya, unaenda kusimama kwa barabara kuitisha hongo kutoka kwa mtu maskini ambaye anasumbuka kusaidia familia yake. Mwisho wa mwezi uko na mshahara. Wewe uko na mshahara, haijalishi ni mshahara kiasi gani, uko na at least something. Huyo mwananchi hana mbele hana nyuma. Ni mama, labda ni mjane, labda ni mtoto yatima, labda ni kijana wa bodaboda. Na wewe mtu mzima, afisa wa serikali, uko pale, uko barabarani pale na unanyanyasa mwananchi. Kĩama kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire thũgũrĩ ya cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ kiugĩte wonjoria wao nĩ ũgacĩrĩte na gĩkĩro kĩnene kuma magathĩkĩrwo mawatho merũ nĩ thirikari. Ona kũrĩ o ũguo nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mũtugo wa kambuni ya ũtambia wa thitima wa kũmagiritania na wanangi wa mĩtambo na waya cia thitima, makĩmera handũ ha gwĩka ũguo metĩkĩre kũnyitanĩra nao rĩrĩa maũndũ maya moneka nĩguo kũngĩkorwo na ũmwe wao ũreka ũguo oerwo ikinya rĩa watho. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩninĩte ũndũ wa ũici wa barabara totally. Ona ithuĩ nĩ ithuĩ officers aitũ nĩo makoretwo makĩheana information gwa borithi andũ arĩa marakorwo mena indo njega. Nĩ tũkoretwo tũgĩka inspection thĩinĩ wa dealership ciothe, incognito ciothe cia Kenya. Tũkoretwo tũkĩheana mĩcemanio na dealers othe ya Kenya. Koguo industry nĩ ĩkoretwo ĩkĩhingũka. No Kenya Power o rũcinĩ nĩ tũiyirwo, o rũcinĩ andũ a thikirebu na matũhakire ndoro kinya mũndũ wothe nginya kana kanini ũngĩkoria mũici nũ Kenya no gagũkwĩra nĩ mũndũ wa thikirebu. Tũrageria mũno kũhinga mĩanya yothe, no ũrĩa marĩraga mwaka mũthiru, ũrĩa marĩraga mĩaka 10 mĩthiru, noguo mararĩra ona ũmũthĩ, kuonania ithuĩ tũtirĩ ũndũ twĩkĩte. Wĩra ũrĩa tũrutaga o rũcinĩ wa kũ make sure atĩ nĩ tũreka maũndũ marĩa magĩrĩire kwagĩrĩria thũgũrĩ ĩno itũ ndĩkae gũgacoka hau yarĩ, no ngwĩre nĩ wĩra mũritũ mũno. Na Na rĩu tũkĩambĩrĩria na riboti cia mwanya ciĩgiĩ ũtongoria wa President William Ruto. Ũregani wa ũhotani wa William Ruto na UDA wambĩrĩirie ona ũtari wa kura ũtarĩ ũrathira, no ũregani ũcio ũrakĩrĩirie mwaka ũyũ kuma mweri wa gatatũ mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro yambĩrĩria. Thutha mũtheri thirikari na ngwatanĩro ya Azimio nĩ maiguanĩire gũikara thĩ na kũhingũra mĩario. Njenga wa Wambui nĩwe ũratũcorera mbica ya ũrĩa mwaka ũmwe ũraihũire nditimũrano, rũng'athio na mĩrũrũngano rungu rwa ũtongoria wa William Ruto. I invite the president-elect to come forward and receive his certificate. Thutha wa President William Ruto gũtangathwo ta mũhotani nĩ commission ya ithurano, ũhotani ũcio nĩ wareganirwo naguo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. It is our finding that the declared president-elect attained 50% plus one of all the votes cast in accordance with Article 138.4 of the Constitution. Agĩciria maũndũ nĩ mekũhorera athe bũrũri kũringana na wendi na manifesto yake. Njenga Wambui. And how is Inoro, by the way? Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo na yajayo. Kenya wote watakuwa na maandamano wakiamini. Raila Odinga akĩyumĩria rĩngĩ na kwanĩrĩra ndaiganĩire na ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza, makĩria hoka nĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, na akĩũria mũingĩ ũkeyumĩria tarĩki 23 mũrũrũngano-inĩ wa thayũ. Tutaendelea mpaka tufike kule tunaelekea, mpaka bei ya unga irudi chini. Na kuma muthenya ũcio mĩrũrũngano ya kũng'athĩria thirikari ĩkĩambĩrĩria. Uko na nia ya kuleta vurugu, uko armed na what we call offensive weapons, mawe, panga, rungu, utapata cha mtema kuni. Yote nita arrest whoever you are, ni kurusha we kwa kurusa nyuma, uende jela ufungwe milele. Thutha wa mĩario ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathondeketwo gwetha kĩhonia gĩa kĩrĩa kĩrararaka atongoria ngwatanĩro ya Azimio kũringa ihiga, mĩrũrũngano ĩno yacokire gwakĩrĩria ona makĩria kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Mĩahũ yothe ĩkĩũmanagĩria mĩtwe. Juzi wameenda wametumana kwa rais, wamelia, oh, tumefika mwisho, tutafutie nafasi vile tutaondokea hii maneno ya maandamano. Rais amekubali. Wameambiwa endeni bunge muongee. Sasa wameanza vitisho ati watarudi kwa barabara. Wameshindwa na wewe, lakini mimi bado si warudi. Kuna pahali barabara imeenda. Leo ni kiwango. Leo ni kiwango. Wachaneni na masufuria kwa kichwa. Tutaendelea. Tutaendelea. Hata muweke sufuria kichwa siku ngapi, hata muandamane siku ngapi, gharama ya maisha haiwezi kupungua kwa kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Gharama itapungua tukisaidia wakulima wazalishe chakula. Macũngĩrĩrio ma maya mothe nĩ biacara cia andũ gũthũkangio zetu. Kuna hasara tumepitia yenye hata wanabiashara hapa wengine ni kujificha tu wasionekane wanaongea. Arũrũngani kũgurario ũndũ ũmwe na maobitha a borithi na ona andĩki a mohoro. Arĩa mamenyithagia mũingĩ ũrĩa maũndũ marakunũka ona ũhoka nĩ kũgurario matiatigirwo thutha. So what, you lost your? I lost my phone and my wallet, media press, but my microphone and other accessories have gone. Yeah. For me, they attacked me. Mmoja amenigonga ngumi. Kũringana na ngwatanĩro ya Azimio One Kenya, makĩria ma andũ 50 nĩ makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Walipiga na bullets 9 kwa mgongo. Nasikia vibaya sana. Cha gasi imenipata hapa, nimechomeka saa. Wapi? Hapa hapa saa kwa matako. Ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mabũrũri ma Rũraya Atongoria ndini hamwe na ateteri ihoto cia ũmũndũ kũria thirikari ya Kenya yethe kĩhonia bũrũri ndũgatuĩke mũhu makĩroragĩra, makĩria thutha wa mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩga kũhanĩka thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio mweri wa 7 kuma tarĩki 18 tarĩki 19 nginyagia tarĩki 20. This is a regime that has actually lost its head. They don't know where they're going or they're coming. They panicked seriously. And this is a violation of our fundamental human rights. Because we have a right to dissent, we have a right to picket, we have a right to do demonstration, peaceful demonstrations. And we don't know why this is happening. Imefanyika. Leo alikuwa anataka kutua, na wanatua kwa sababu tunasema mwananchi wa kawaida amefinywa. The people who are funding, the people who are organizing these riots that has caused the loss of life of Kenyan youth, Kenyan people, those people should be ashamed of themselves. They should apologize to the people of Kenya. Kũringana na Jeremiah Kioni, ũmwe wa atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa me kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano mwena wa mũng'ethanĩro, augĩte njĩra ya mĩario noyo ĩngĩahotorire Kenya ndĩkarikĩre mũtondo-inĩ wa hathara kumana na mĩrũrũngano. Mũthenya wa ira nĩguo ũrarĩ wa mũthia gũkinya hwaĩ-inĩ, nĩguo ũrarĩ wa mũthia wa kũnengerana maũndũ marĩa ũngĩenda marĩrĩrio makuruhanĩte na maũndũ marĩa matano twaiguithanĩirie. Nĩ atĩ andũ nĩ magwetagĩrwo BBI makaigua magagata meciria na matũ na maniũrũ na maitho, no maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa document ĩyo mecirĩtie mũgĩkũyũ kuma A to Z. Maũndũ macio mothe nĩ tũramoire tũramatwara thĩinĩ wa mĩario ĩyo ya dialogue. Nĩ njũĩ no ũkũgĩa andũ makuga matikwenda marũge rũĩ, mũndũ nĩ arũge athiĩ na rũĩ ongorwo nĩ agũthiĩ na rũĩ, no nĩ tũramaigĩrĩire hau. Reke rĩu mathiĩ makawamate rĩngĩ. Ona gũtuĩka mĩario ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere, Kĩoni augĩte we ndarona mĩario ĩyo ĩgĩciara matunda, makĩria thikĩrĩria mĩario ya arĩa marageria gwetha kĩhonia nao. Na rais, nimekubaliana na wewe kwa hiyo mazungumzo, nasema hakuna mambo ya kuingia kwa mahoteli kubwa. Chai nitapika na niweke kwa kibuyu niwapelekee, na hakuna kulipa allowances. Usikubali kulipa mtu allowance hata ya shilingi 1. Nĩguo andũ aitũ ndĩmaikarĩre hau ndĩmahinye. Nĩ tondũ wa ũguo na gũkorwo kũrĩ andũ matarĩtĩkĩra ndeto ĩyo ĩthiĩ na mbere, twahota kwaga gũciara ũndũ wĩna bata kũrĩa mĩario-inĩ ya Bomas, na hihi kũrĩciarwo gĩikaro kĩngĩ tiga kĩu. Kwa maandamano yao yote hawajatoa alternative. Alikuwa amesema we shall produce an alternative budget statement. Alitoa. Mshaiona wakati Waziri Njuguna alikuwa akisoma budget statement, wapi ile ya Azimio? Kuga ati nĩ wauma UDA ti kuga ati nĩ woka Azimio. Ithuĩ ta Gĩkũyũ, Gĩkũyũ, Embu na Meru nĩ twagire gũcokanĩrĩra haha werũ-inĩ, tondũ rĩu tũhurunjũkĩte werũ-inĩ ta Isiraeli, ciana cia Isiraeli, tũcokanĩrĩre rĩu hau werũ-inĩ twambe twĩyũrie gwitũ nĩ nakũ, o ta ũrĩa mũndũ oragia wa kaguku, gwitũ nĩ nakũ. Ũndũ ũyũ ũgĩtiga ciũria cia gacĩra karĩa bũrũri wa Kenya ũkuoya mwaka wa kerĩ rungu rwa ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Hihi nĩ gũkwagĩra gũkĩra mwaka wa mbere? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Thengio Njenga wa Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana kĩa akenya kĩrauga atĩ bũrũri nĩ woete mwerekera mũũru kumana na thogora mũritũ wa mũtũrĩre na wagi wa mawĩra. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ ya Infotrack ĩrĩa ĩturanĩire kũrĩa akenya mataiganĩire ũndũ ũmwe na ũtungata wa ndundu ya maminista, Profesa Kithure Kindiki nĩwe ũrutĩte wĩra kĩhinyo gũkĩra aruna ake, aumĩtwo thutha nĩ President William Ruto. Munini wa President anyitĩrĩire namba 14. 30% gave him a 1 to 4 rating. That is poor. Those who feel that Ruto has performed averagely, that's 5 to 6, were 40%. And those who felt that President Ruto has performed good, which is 7 to 8 in terms of rating, were 21%. And then those who think his performance has been exemplary, he has gotten a score of 8 to 9, were only 9%. So when you then get the consolidated mean for this, his average score in the first year is a C of 55%. Uthiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro thaa ithatũ. Mwiroreri tũtirĩkĩtie gũkũihũrĩra ciĩgiĩ ũtungata wa President William Ruto thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Twambe tũikĩrie o hanini tu, no nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria mwaka ũmwe wa Rigathi Gachagua ũkoretwo ũrĩ wa gwĩthondekera arata na thũ na ikĩro ciganaine. Tũgũtũrĩire maĩ ma borehole, tũgagwĩkĩrĩra storage ya kũigana, namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩea o kĩea. Na taitũ cia mũgũnda ũyũ nĩcio ici, thogora nĩ 395, tũhũrĩre thimũ ĩno o rĩu. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal nĩ mũtu ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũbacĩrĩri mũnene nĩ athondeki njorua a mũtu wa ngima na cabaci. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Nĩ kaba ingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Wĩ mwega, ndoka DJ Jailad Machans gũgwĩtĩra mũthenya mũnene wa Open Day wa gũcera Imani Gardens kũrĩa Konza City, mũgũnda ũrĩa ngoretwo ngĩkwenderia. Nĩ mũthenya wa Jumamothi mweri 23 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Tũcemanie harĩa wabici-inĩ citũ Landfill Arcade kũringana na kanitha wa Catholic wa Ridgeways, Kiambu Road. Gũthiĩ nĩ tũhũ ona gũcoka ona gĩa kũrũma no tũhũ. Nĩguo kũbuku gĩtĩ gĩaku hũra thimũ 0745 950 930 kana 0719 182 682. Wĩyumĩrie, thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera Tũgũkũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ ũrenda kwambĩrĩria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ? Ũka Tips College Thika, kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera? Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Fear is an emotion, niguo ndĩrenda kuga. Nĩ wĩigui na andũ aingĩ nĩ magĩaga na ũhoro ũcio wa guoya makaga kwamũkĩra kaũndũ. Arĩa megũtuĩka aciari a Kritika maronekana marĩ ega, no nĩkĩ mũria hana ũguo? We, what do you mean? Ũranjĩra we nĩ ũndũ wa kĩ? Ndakũria ũkoko ndũkanoke, no igua. Excuse me, who are you? To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transpired in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Tugakwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri, tũthiĩ na mbere na mohoro. Njata ya Geoffrey Rigathi Gachagua yacangararire na njĩra ĩterĩgĩrĩirwo rĩrĩa President William Ruto amũcagũrire ta mũtirithia wake gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, mũgarũ na wendi wa andũ aingĩ, no mũthia-inĩ agĩikarĩra gĩturwa kĩa namba 2 thirikari-inĩ thutha wa gũtungata itĩna rĩmwe tu ta mũmbunge. Mwaka ũmwe wa ũtongoria wake woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa wĩtĩkĩrĩku wake, makĩria ta mũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. No athathaũri aingĩ a ũteti marauga atĩ kũhĩtũkĩra ciugo na ciĩko ciake akoretwo agĩthondekera arata na thũ cia ũteti hakuhĩ na ikĩro ciganaine. Wawerũ wa Nyambura nĩ arathũrima thabarĩ ya mwaka ũmwe ya mũnini wa President Rigathi Gachagua. That I will diligently serve the people, discharge my duties and perform my functions in the said office. May I request that we take it again, please? To the best of my judgment. I'm sorry, let's take it again. Let's take it again. Itebeba rĩake akĩnyua muma wa ũtungata na ndũmĩrĩri yake ya mbere akindĩrwo ta mũnini wa president nĩcio ciambĩire mũthingi wa ũtongoria wa Geoffrey Rigathi wa Gachagua, ũrĩa thabarĩ-inĩ yake ya mwaka ũmwe arĩ mũruti wa wĩra namba 2 thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza ethondekeire arata na thũ hakuhĩ na ikĩro ciganaine. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni, wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Watho-inĩ wa mbere wa mwaka wa 2023, President William Ruto akĩgayania mawĩra thirikari-inĩ yake. Rigathi aheirwo wĩra wa kũrũnga ũrĩmi na gũtuĩka ndaraca ya thirikari nene na thirikari cia matũũra igũrũ rĩa mawĩra marĩa mangĩ athukĩirwo nĩ gatiba. Acokire akĩhĩmbĩria ũigĩrĩrĩki wa kũnina njohi ngananie gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, ũndũ ũmwe na ndawa cia ndũgũgio, kambĩini ĩrĩa ĩcokete kũhĩmbĩrio na gũtambio bũrũri-inĩ handũ wa rũma nĩ mũtumia wake Wanjikũ wa Rigathi. Woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa kana kambĩini ĩno ĩna maciaro, thengia ya Rigathi kuga atĩ mangavana mamwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩo makoretwo magĩtũma yage gũkinyanĩra ũrĩa yabangĩirwo. The commanders, you convene your various security committees on Monday, and within a week, you shut down those brewing dens permanently. Kũrũnga rũhonge rwa ũrĩmi, Rigathi arongoreirie kahũa, macani na iria, kũrĩa anyitĩrĩire atĩ tũrĩa nĩme tũkoretwo tũgĩthamaka gũtarĩ mũndũ wa gũtũria ciũria, na augĩte atĩ ekũrũnga ũrĩmi ũyũ na mĩeri 3. Mwaka ũmwe thutha ũcio, makinya manini ma ũthondeki wa mawatho ma kahũa nĩmo monekanĩte magĩtacũkio na acokete gũcarĩkia ngoro cia arĩmi akĩmera atĩ kũrũnga kahũa nĩ ũndũ ũgũbatara ihinda rĩngĩ rĩa mwaka ũmwe na nuthu nĩguo atonyerere macani na iria. Tukikubali maneno ya hii watu watatuumiza miaka yote. So ni mzuri tupigane 1 year, 1.5 years maximum. We sort out this problem once and for all. Mkulima apate soko, auze direct kahawa yake, because ukiangalia ile bei kahawa inanunuliwa Ulaya na ile mkulima anapata, unaona aibu. Arĩ mũiguithania wa thirikari nene na cia matũũra, Rigathĩ akoretwo akĩiyũkia ũigĩrĩrĩki wa kũnina ngũĩ cia ũteti makĩria kaũntĩ-inĩ iria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yehotanĩire atongoria arĩa aingĩ, ĩndĩ kũrĩa guothe atonyereire ndũgamano cicokaga gũtogota ona mbere ya ũrĩa ciarĩ na hau kabere ta kaũntĩ-inĩ cia Meru, Kiambu na Kericho. Wale viongozi, na nimemwambia viongozi ya Kericho, na kesho tutakuwa Meru na Kiambu tutakuja. Wale mnapigana, nitamwambia hawa wafukuze nyinyi yote, tutakuza viongozi wengine. Because we cannot accept your excellency. This is your backyard. This is your stronghold. This is where wewe ndio mwenye kusema. Watu 10 viongozi ambao wanalipa mshahara wa 1 million ama 500 and above hawawezi ku make decision ya kwamba Meru iko katika shimo, whereas we know shida yao ni yao wenyewe binafsi, tumbo zao. Tunakuomba ufungue Meru siku ya leo, Mheshimiwa Rais. Na kwa hivyo nimesema sirudi nyuma. Mwenye anataka kusikia asikie vizuri siku ya leo. Kwa hivyo hii fitina inapelekwa wapi na wapi, na chuki na matusi na nani? Ongeza volume. Ongeza volume. Niko chonjo na niko tayari. Rũrĩmĩ rwake nĩ ruo thũ ciake ũteti-inĩ cikoretwo cikĩhũthĩra kũmunĩra mĩtĩ. Thengia ya kuga atĩ we nĩ mwaria ma, ũndũ ũrĩa ũtahĩmbagĩrio nĩ andũ aingĩ na makĩria ateti, kĩũria kĩa harĩa mũkururo wake ũrĩ gatagatĩ ga kunĩra kanua ithĩgĩ na makĩria rĩrĩ anyitĩrĩire gĩturwa kĩnene kĩa mũnini wa president na kĩrĩa etaga ma ya Ngai wake gĩikaraga gĩkĩyumĩragia. Kũrĩ andũ a Mount Kenya marahũthagia na makamũhũthia, na angĩ makaria ta marenda kuga nĩ araria mũno, kana nĩ araria maũndũ maingĩ, kana nĩ araria no camba mũno, kana nĩ araria no rũme mũno. No ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ acio matira understand atĩ kĩu nĩkĩo kĩratũmire akorwo akinyĩte rĩu hau akinyĩte kwa ihinda inini mũno. Ukimwangalia mwenendo wake kama naibu wa rais, hajaleta ile picha ambayo iko na hadhi ya ile ofisi ya naibu wa rais, kwa sababu amekaa ni mtu ambaye muda mwingi anaongea mambo ambayo yanakuwa ni contrary na pengine venye serikali imepanga. Mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩratongorio nĩ Kimani Ichung'wa na Kalonzo Musyoka ĩyũmbĩte ta kĩgeranio kĩa mbere ũtongoria-inĩ wa Rigathĩ Gachagua. Mĩario-inĩ ĩno kwĩna mendekithia ma gũthondekwo kwa gĩturwa kĩa mũnene wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũrĩikaraga mbunge-inĩ ya bũrũri na mũtirithia wake mbunge-inĩ ya Senate, nakĩo gĩturwa kĩa nyabara wa ndundu ya mamĩnĩsta gĩthimindwo gatiba-inĩ na kĩheo ũgitĩri wa watho. Nothing will come out of those talks. Is a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. So nyinyi Wakamba mngojee hiyo mazungumzo, mtakuja kutafuta sisi because there is nothing. Shida yake kubwa ni hiyo cheo cha Prime Cabinet Secretary. Mashindano yake na Musalia anatuletea makasiriko juu ya hiyo. Aambiwe ya kwamba hiyo ni wao wameleta, sio sisi. Niambie Bwana Gachagua, mdomo yako chafu, mkono yako chafu, mkono yako imejaa na damu ya vijana wetu ambayo umewaua. Umetuma polisi akampiga risasi vijana wetu akawaua. Kwa hiyo wewe ni mtu mchafu. Wewe maskani yako inataka kuwa jela ya Kamiti au shimo la tewa. Si mtu wa kusalimiana naye. Akiamũrwo ta mũtirithia wa William Ruto arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ makĩria ma anana arĩa marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, na nginyagia ndagĩka-inĩ ya mũthia ti othe mendaga atigwo na mweke ũyũ. Mũthathaũri wa ũteti Selasio Thuranĩra anyitĩrĩire atĩ Rigathĩ akoretwo akĩgeria kũhũranĩra wĩtĩkĩrĩku wake ũteti-inĩ na gĩtarũ-inĩ kĩa Gema, ũndũ ũrĩa ũraikara ũkĩambagĩrwo ngerwa nĩ ateti angĩ arĩa mena mĩtũ ta yake ona kana makĩria. No mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ aroiga atĩ andũ aingĩ makĩria ũteti-inĩ maremagwo gũithĩrania mathabu ma ũrĩa mũmbunge wa itĩna rĩmwe amakĩririe wara na rĩu nĩwe ũnyitĩrĩire obici ya kerĩ kuma rũgongo thirikari-inĩ. Hajaweza kuunganisha viongozi wa Mount Kenya region, hajaweza kuunganisha watu wa Mount Kenya region, na yeye akomada akiwa ati ni yeye kingpin. Gĩgĩkũyũ rĩ kwĩna maũndũ marĩa maroragwo nĩgetha mũtongoria athurwo. Ũndũ wa mbere kwaroragwo atĩrĩrĩ, mũtongoria ndarĩ guoya, wa kerĩ nĩ mwendi andũ, wa gatatũ nĩ mũndũ ũkũhota kwaria, wa kana nĩ mũndũ kũiguithania andũ, na wa gatano nĩ mũtongu. Rigathi wa Gachagua maũndũ macio mothe namo. Andũ matiramũigua, andũ matimwendete, andũ matimwĩhokete, ona andũ matimwĩtĩkĩtie. Koguo ena thĩna mũno wa kĩndũ gĩtagwo legitimacy thĩinĩ wa Mount Kenya region, na nĩ andũ nĩmamenyete atĩ mũndũ ũrĩa mangĩhota kwĩhoka na ũrĩa matangĩhota kwĩhoka. Mũndũ ũhotete gũ challenge status quo ĩrĩa ĩrarĩ kuo Kenya na atongoria arĩa angĩ na makamĩgũithia, ũcio no mũndũ kweri ũgũkorwo agĩetha legitimacy. Legitimacy yake yokire nĩ kũgũithia ũtongoria ũrĩa wathondekagwo wa Mount Kenya na arawoya kĩa hinya. Na ũngĩrora njĩra ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto nake athiĩrĩire kuoya ũtongoria kĩa hinya kuma kũrĩa Rift Valley, no ko gacĩra gaka Rigathĩ wa Gachagua agereire. Kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya Rigathĩ rĩu nĩ kũiguithania bũrũri wa Gema nĩguo ethondekere gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti. Arĩ ũrĩa wĩna gĩturwa kĩnene mũno thirikari-inĩ, e ikinya rĩmwe mbere barabara-inĩ ya kũrigithatha mũthĩgi kuma kũrĩ president wa kana Uhuru Kenyatta, ĩndĩ ataaramu ũteti maroiga Rigathĩ erathaga kũgũrũ hĩndĩ ciothe na njĩra ya kwararamia mĩkuru ya ndũgamano cia gĩthurano kĩhĩtũku kĩrĩma-inĩ, noguo ateti angĩ magathara mweke ũyũ kwĩyaka arĩa rĩu ona matigire gũkĩrĩra arĩa mang'ethanagĩra nao. Mtu ambaye anafaa kuangalia sana kama tuseme a threat kwa yeye kuwa running mate in 2027 ni watu wawili. Mmoja ni vile Didi Nyoro anabebwa na rais na kila mikutano ambayo anaenda nationwide amuachi, na vile naye Didi Nyoro anajibeba, anaonekana ni kama mtu ambaye anaweza kuwa anaelekezwa ama anaweza kuwa atakuwa appointed kuwa running mate. It's a possibility. Mtu mwingine anafaa kuogopa sana ni Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Ukikubaliana na mimi kwa mwaka wa 2022 last year alikuwa amepigiwa kura kwa upato na MP wala wa Kenya Kwanza awe the favorite running mate wa William Ruto. Icera-inĩ rĩa President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, ndereti ya ũgai wa indo cia mũingĩ kũringana na ũingĩ wa andũ ĩrĩa Rigathĩ augire atĩ no ĩkinyanĩrio na ũhũthũ mĩtaratara-inĩ ya thirikari hatarĩ gũikia kura ya mawoni na gũcenjia gatiba ĩkoretwo ĩkĩhũrĩrĩrio thĩ na andũ makĩnyamarĩka makĩarĩra atongoria o rũhĩ makĩenda basarĩ. Ataaramu ũteti maroiga atĩ Rigathĩ ena mweke wa kwĩyakĩra mũthingi ngoro-inĩ cia Agĩkũyũ wona ateithĩrĩria matanya mao makinyanĩrio ũgayani-inĩ wa mĩhaka ya icigo na kaunti. No thĩna nĩ atĩ atongoria amwe icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri marenda mũbango ũyũ wothe warĩrwo mĩario-inĩ ya ũiguano ĩrĩa mũnini wa president ataranyita mbaru. 46% rated him as having poor performance, 36% rated him as having average performance, and 14% rated him at having good performance, while 4% rated him as having excellent performance. That consolidated to a mean of 47%. If you put him against all the others, then his 47% first of all translates to a D and is 14th if you are to look at it with the rest, although perhaps maybe we shouldn't. Kĩharo rĩu nĩ kĩa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na ũrĩa egũtindĩka ndama ciake gũtigĩrĩra atĩ nĩahota kũiguithania meciria ma andũ arĩa marang'ethanĩra nake na arĩa mamũnyitaga mbaru, makĩria angĩkorwo nĩekwenda kũharũkia iratũ cia mũnene wake akĩrũmĩrĩra mathabu ma Daniel Arap Moi na William Ruto arĩa no maikarĩire gĩturwa kĩa namba ĩmwe thirikari-inĩ makĩharũkia iratũ cia anene ao hatarĩ gũtigithĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na tũgĩcokereria, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩng'ethanĩire na moritũ ma ũgitĩri ta ũici wa mahiũ na njũragano cia Shakahola. Tũgũtũrĩire maĩ ma borehole, tũgagwĩkĩrĩra storage ya kũigana, namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩea o kĩea. Na title cia mũgũnda ũyũ nĩcio ici, thogora nĩ 395, tũhũrĩre thimũ ĩno o rĩu. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wĩ mũciari kana mũrutwo ũretha college, wĩ karibu Transafric College Thika Town. Intake ya September na October nĩ ĩrathiĩ na mbere. Twĩna courses cia artisan, certificate na diploma, faculty business, hospitality, IT, engineering, hairdressing and fashion, accounting, plumbing na mass communication. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ attachment na twĩna hostels cia anake na airĩtu kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũcerere campus itũ Thika Town, Nelion Center 4th floor, kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307 kana 0714 558 559. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. I, William Samoei Ruto. Tumeanza kupiga break kuongezeka kwa gharama ya maisha. The next couple of months, the dollars will come, the exchange rate will come below 120 shillings. Hiyo mtungi itatoka shilingi 2800 mpaka shilingi 500 ama 300. As a country, we can buy fuel in Kenya shillings. Wagatatũ gaka tarĩki 13 wa kenda mwaka ũyũ gũthũrima mwaka ũmwe wa wathani wa President William Ruto. The Big Conversation kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inooro TV, Citizen TV, Ramogi TV, Citizen Digital, Radio Citizen na Viusasa. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya unipa utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Oh yes! Gũkũ Top Care twehĩtire ha ũhoro wa thogora rĩ kamũciĩ rehe kanyamũ kau tondũ nĩ gũtinangia nginyagia 395,000 only. Ii, 395,000 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska Kagudo Road. Mũgũnda ũyũ tũgũtũrĩkĩirie borehole na tũgagũtambĩria maĩ o kĩea o kĩea. Tũgagwĩkĩrĩra water storage nene biũ gũtigĩrĩra wĩna maĩ hĩndĩ ciothe. Nakuo Juja tũrengete thogora kinyagia 495,000 only. Nacio ici ciothe nĩ taitũ cia mũgũnda ũyũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, mbunge ya 13 yambĩrĩirie na ndũgamano cia gũthimana icoka ndereti-inĩ ya kwamũrania nĩ mwena ũrĩkũ wĩna ũingĩ wa amemba gatagatĩ ka ngwatanĩro cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Thirikari ya William Ruto ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ kũhũthĩra njĩra ciragarara watho kwĩgucĩria ũingĩ wa namba mbunge-inĩ na njĩra ya kuha atongoria a mũng'ethanĩro arĩa marerwo kũhĩmbĩria thiriti ciao njerũ cia ũteti no nginyagia macoke ithurano-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria ũrĩa mbunge ĩno ya 13 ĩkoretwo ĩtariĩ mwaka ũmwe wa ũtongoria wa President William Ruto. Matua ma akenya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 makinyanĩirie kũmbwo kwa mbunge ya 13 na gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ gĩa gũthimana icoka gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ĩrĩa yahotete ngoro cia mũingĩ kumana na ũingĩ wa kura. Ambunge 193 magĩcokio iturwa-inĩ ciao, mũigana ũrĩa nĩ mũnene gũkĩringithanio na mwaka wa 2017. Oho mbunge ĩno nĩ yandĩkithirie mũigana mũnene wa atumia ũtongoria-inĩ gũkĩringithanio na hau kabere. Kĩbarũa kĩa mbere kĩa mbunge ĩno kĩarĩ gũthura spika o ta mũtugo, kũrĩa Moses Wetangula kuma mwahũ wa Kenya Kwanza ahotire mũrunawe Kenneth Marende kuma mwahũ wa Azimio la Umoja. I will do right to all manner of persons in accordance with this Constitution of Kenya and the laws and conventions of Parliament without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Bunge 13 yambĩrĩirie na thigithigi hiũ cia kũgucanĩria ũtongoria bunge-inĩ gatagatĩ ka mwahũ wa Kenya Kwanza na wa Azimio la Umoja. Ona gũtuĩka ambunge arĩa mathurĩtwo rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio nĩ makĩrĩte a Kenya Kwanza, Kenya Kwanza nĩ yahotire kuha na kũgucia ambunge arĩa mathurĩtwo na ciama cia UDM na MDG na makĩgĩa na ũiguano wa ciama gũturanĩrwo iburi-inĩ rĩa Kenya Kwanza. Ũndũ ũyũ nĩ wathegeire ngucanio makĩria, atongoria a Azimio la Umoja makĩnyitĩrĩra atĩ nĩ marĩ na ũiguithanio ũngĩ wa ciama ici mbere ya ithurano ũrĩa waciohithanĩtie na ngwatanĩro ĩno. The capture of Parliament by the executive, it has begun. It is for the first time a speaker in his place is removing members of parliament from one party to another party. Itua rĩa mũthia rĩarĩ moko-inĩ ma Speaker Moses Wetangula, na mũthia mũthia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgĩkindĩrwo ta ĩrĩa ĩrĩ na ũingĩ mbunge-inĩ. And therefore that ruling is based on fundamental rights, constitutionalism and the rights of members of parliament. They are not sure whether they exist as a parliamentary political party or as a coalition. They also don't know. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya kũhingũra mbunge ya 13, President William Ruto eranĩire gũtongoria thirikari ĩhandĩte mĩthingi-inĩ ya ũiganania na ĩtarĩ na mũthutũkanio o wothe. For Kenya to grow to an upper income country, we need to invest at least 25% of our GDP. No na matukũ matathiĩte mũno, thigithigi ikĩyũmba o rĩngĩ nyũmba-inĩ ĩno ya icirĩro, gũgĩtuĩka thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yambĩtie kuha ambunge a mũng'ethanĩro kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩguo kũimbaimbia icoka cia mwahũ wa Kenya Kwanza mbunge-inĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, akiuga macũngĩrĩro nĩ mbunge ĩno gũtua mawatho mataracaĩra mabataro ma mũingĩ. Kwa nguvu tena wakaenda wakanunua wabunge. Wabunge wamepigwa mnada, wanapiga kura bila kufikiria. Kuoneka kwa ambunge amwe arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja mĩcemanio-inĩ ya president gũthiĩte na mbere na gũthingithia ũrũmwe wa mũng'ethanĩro, na mwatũka mũnene ũkĩoneka kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũrĩa atongoria amwe akĩo maranyita mbaru thirikari, angĩ nao marĩ mũng'ethanĩro. Kumũrũrũka kwa ambunge amwe ciama-inĩ ciao na kũnyita mbaru thirikari gũthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, o nginya ica ikuhĩ amwe ao magĩkora hatĩka-inĩ ya kũhamũrithio kuma kĩama-inĩ. And the party is hereby directed to commence the process of removing them from the register of the party. Wewe kama umelichaguliwa na chama cha ODM, wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka 5. Utabaki ndani ya ODM, utatetea sheria ya ODM, utafuata amri ya ODM, mwongozo ya ODM. Ngayũkano nene mbunge-inĩ ya bũrũri yeyonanirie hĩndĩ ya gũikĩria kura ndereti ya watho wa kĩgĩna, kũrĩa ambunge amwe a mũng'ethanĩro makararirie mũrũgamo wa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno na kũmĩnyita mbaru, gũkũ nakuo angĩ a rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza makĩregana na watho ũyũ. For the welfare and the society of the society and the just government of the people, I, Gathoni Wamuchomba, say no to an oppressive bill. And I support this bill, Mr. Speaker, and urge all the members of this House to support this bill. Matua mangĩ ma mbunge ĩno makĩrarakia mũingĩ na njĩra nene, makĩria kũhetũkia watho wa magoti ma nyũmba, o rĩrĩ watho wĩgiĩ marĩhi merũ ma NHIF wĩrĩgĩrĩirwo kwarĩrĩrio mbunge-inĩ, ũrĩa ũngĩhetũkio Akenya arĩa marĩ na mũcara wa iga igũrũ megũbatara kũrika mĩhuko-inĩ makĩria. Niliwaambia haiwezekani kwamba mimi rais nalipa shilingi 1,700 kila mwezi, na mama mboga nalipa shilingi 500 ili akuwe na kadi ya NHIF. Mimi mshahara yangu ni 1,000,000. Yule bodaboda mapato yake ni 5,000. Kuna ungwana pale kweli? Ona gũtuĩka ambunge a Kenya Kwanza marĩ na ũrugarĩ wa gwĩtanio na thirikari, aingĩ marekora mena kahinda karitũ maitho-inĩ ma mũingĩ, kuona kũhetũkia mawatho mamwe marĩa mũingĩ wĩkĩrĩire nganja kũramahumba nguo ya athigani a mũingĩ o ũrĩa wamathurire na kũmehokera ũtongoria. No nginya mũndũ gwĩtwo executive hote kũ influence parliament nĩgetha ĩhote kũruta wĩra, tondũ because executive ĩngĩaga power thĩinĩ wa parliament nĩ kuga mĩswada ya thirikari ndĩrĩhetũkaga, na koguo no nginya in one way or another I see nĩ atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna guoko kwa executive thĩinĩ wa parliament. Ambunge arĩa tũthurĩte matiraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, na gĩtũmi nĩ ũndũ wa rĩrĩ, katiba ĩno twahĩtũkirie o 2010 nginya ũmũthĩ ĩtiragĩa na policy ya kũngaindi article ĩrathiĩ atĩa, tondu ta riu kurari na mirurungano mangiavotete guikara thi makamenya mirurungano indo iria iguthukio ri iguthondekwo atia, kana Wanjikũ uria wathukirwo indo ri arihagwo atia. Riu ni undu wa kwaga policy iyo nikio gukoretwo kuona mathina andu mumira makathia makithukagia indo cia andu. Ni tene muno Kũhota kuga kana mbunge ĩrĩa twĩ nayo nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩraruta wĩra, tondũ no mwaka ũmwe kuma mahinda marĩa twathurire mbunge. No ũkĩrora na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩngĩ, nĩ ĩroneka ta mena goodwill ya kũruta wĩra. Ona rĩu mwitakire na mũthenya ũmwe, koguo ambunge mitũ nĩ tũmabe time na nĩ tuonete na ciĩko ona matũũra-inĩ nĩ tũrona makĩruta wĩra. Igũrũ rĩa macio, mũingĩ no wĩcoketie kwaga gũkuruhanio kũruta mawoni megiĩ mawatho mamwe, ũira ũrĩa wĩyumĩrĩtie kũgerera mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio mahinda kwa mahinda kũregana na matua mamwe. Mawatho marĩa mahetũkĩtio mwaka-inĩ wa mbere wa mbunge ya 13 ti maingĩ makoretwo magĩkenia gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya, na mwĩhoko nĩ atĩ ngũrani cia ũteti na mĩthingi ya ciama itigũtuĩka mĩhĩnga gũkinyanĩria marĩa Akenya metereire. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ cikaro-inĩ cia mbunge, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Na rĩu tũrore ciĩgiĩ ũgitĩri. Kũgacĩrithia ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri hamwe na ũrangĩri wa mĩhaka nĩ mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa wathani wa President Ruto mang'ethanĩire namo mwaka-inĩ ũmwe wa wathani. Thutha wa kuoya wathani, kĩbarũa kĩao kĩnene kĩarĩ kũng'ethanĩra na ũhagũku wa ũgitĩri rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley, kũrĩa ekinaĩ aici a mahiũ matuĩte gĩtumĩro matanacoka gũtũngwo nĩ kĩgeranio kĩa ngero ya njũragano mũtitũ-inĩ wa Shakahola na tharĩkĩra cia ũtoi. Wangũi wa Mwangi nĩwe ũratũcokeria maitho na thutha maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri mwaka-inĩ ũmwe wa wathani wa President Ruto. His Excellency the President. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩoya wathani mwaka mũthiru, kĩgeranio kĩmwe kĩnene mbere yao kĩarĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũici wa mahiũ kaunti-inĩ cia rũgongo rwa Rift Valley, thĩna ũrĩa warĩ ta kĩronda kĩa ndĩra kuma thirikari-inĩ hĩtũku. Kĩranĩro gĩa thirikari kũrĩ mũingĩ wa kaunti cia Elgeyo Marakwet, Samburu, West Pokot, Laikipia, Turkana na Baringo kĩarĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na kĩhonia gĩa gũtũũra kũrĩ tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ. Mimi nataka niwaambie watu wa Baringo vile ninawaambia watu wa Samburu, Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, tutahakikisha ya kwamba sehemu hii tunakuwa na amani. Itua rĩa thirikari rĩa kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya rungu rwa mũngũrũrio ũrĩa waheirwo rĩtwa Operation Maliza Uhalifu rĩatũngirio kĩnyũrũri-inĩ ekinaĩ aya arĩa makĩrire tharĩkĩra na gũtiga ruo, ikuũ na wanangi mũnene. Na wanazunguka huku na madharau mingi na kejeli na kimbelembele, vile wako na silaha, vile hakuna kitu serikali itaweza kufanya. Makaya ma atongoria kuma rũgongo rwa Rift Valley makĩenda thirikari ĩtũme mbirarũ makinyanĩire mweri-inĩ wa gatatũ, kũrĩa thirikari yathire arĩa marĩ gũkuhĩ na imamo cia ekinaĩ aya mehere na hau mbara ĩgĩcaca. Dangerously armed criminals are holed up in difficult terrain, remote and inaccessible areas at the bottom of gorges, escarpments, caves, ravines, hills and forests. The public is hereby ordered to vacate. Mĩeri makĩria ma 6 thutha ũcio, mũgũrũri ũyũ no ũrathiĩ na mbere, thirikari ĩkiuga nĩ ĩhotete kũhũrana na ekinaĩ aya aici a mahiũ na kũgacĩrithia ũgitĩri. The guns are silenced. We are rebuilding schools. The roads have been opened. Women and other vulnerable groups are moving from one county, from one sub-county. Businesses are coming back in many of the trading centers. Insecurity that was here in Baringo South, that has been rampant for the last 21 years. Just within 1 year, we are seeing peace. Watu siku ile walikuwa walali nyumbani, ng'ombe walali nyumbani, watu walikuwa watembei kwenda Noskuro, kwenda Mugutani, kwenda Rukusu, lakini kufikia sasa at least watu wameanza kutembea. Kũringana na minista wa ũrangĩri Eden Duale, thutha wa mũngũrũrio ũyũ maabitha a mbirarũ nĩmegũthamĩria mĩhang'o ĩmwe yao gũkũ. Mũbango wa thirikari wa gũtũũra harĩ mathĩna maya ma ũici wa mahiũ arĩ gwaka mathukuru, gũthondeka mabarabara, gwaka tabarĩra cia maĩ ta ndobori na ndemu nĩguo kũhe aikari a kaunti ici ũtũũro mwerũ. Kama maneno ya development ijefanywa, hiyo banditry inaweza rudi, kwa sababu wale majangili wa mifugo pia wakikosa kazi ama wakose, kama hakuna kuenda shule, hakuna kufanya nini, inaweza rudi. No na thirikari ĩtahũmũkĩte nĩ gwatumũkire gĩcanjama kĩa ngero cia njũragano mũtitũ-inĩ wa Shakahola ikĩgirithanio na mũhunjia wa mĩrũgamo mĩrũrũ Paul Mackenzie. To dig graves and dispose bodies who have been murdered, it is possible to charge them with the crime of genocide under international and Kenyan law. There is no difference between Mr. Mackenzie, who pretends and postures as a pastor when in fact he is a terrible criminal. Nĩ ngero yakiririe kĩeha na kĩmako bũrũri-inĩ, honge cia ũgitĩri ikĩorotwo nĩ kũmaĩrĩria wĩra-inĩ na macũngĩrĩro maabitha anene a ũgitĩri magĩthamio gũkũ thirikari ĩkĩambĩka ũthuthuria mũritũ na kuga arĩa othe mekuonekana mahĩtia o mũndũ egũkua mũtharaba wake. Ũthuthuria wa ngero ĩno no ũrathiĩ na mbere, arĩa makuĩte nginyagia rĩu magĩkinya hakuhĩ andũ 430, mũigana ũrĩa waya kuongerereka, ũthikũria wa tũburi ũkiuga nĩ ũkinyanĩre. Maya magĩthiĩ na mbere, Mackenzie na mbũtũ yake arĩa mang'etheirwo nĩ thitango kĩhĩri hamwe na cia ũtoi magĩthiĩ na mbere gũikara Kenya. Government of Kenya is going to get to the bottom of what really happened. Give us a little time. Our security agencies are working round the clock. Thirikari ya Kenya Kwanza no ĩtũngĩtwo nĩ tharĩkĩra cia ũtoi kaunti-inĩ iria irĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia kuma rũgongo rwa bũrũri kũharũrũka nginyagia Lamu gĩcũa-inĩ. In northeastern and a greater part of coast region, and I'm talking, I say, the counties of Lamu, Tana River, Garissa, Wajir, Mandera. These 5 counties are also their securities about terror and Al-Shabaab. Kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa tharĩkĩra ici ciakĩrĩirie ica ikuhĩ, itoi ici ikoretwo ikĩhithania mũtitũ-inĩ wa Mboni kũrĩa rĩu thirikari ĩrauga nĩ ĩkũrutũrũra aikari nĩguo kũhota kũng'ethanĩra na itoi ici hatarĩ nganja. There are people, some of them are pretending they are doing agriculture, but they are right inside the forest, and we've discovered some of them could be harboring criminals. We must differentiate and do a borderline between the forest, because there are people who go to the forest to farm or to graze their animals. So we do a cut line, it becomes a cut line and a security buffer zone. The only people we expect to man and monitor that cut line is our security agencies looking for Al-Shabaab. Kũringana na minista wa ũrangĩri, thirikari nĩ ĩthiĩte ĩhotometie itoi cia Al-Shabaab na matirahurũka oro nginya matigĩrĩre nĩ mamanina biũ. The free movements Al-Shabaab had in the north, in the coast of the counties of Lamu and Tana River, and in other parts of the country, is not like before. Thĩinĩ wa bũrũri no kuonekete mathĩna ma mbara cia ndũrĩrĩ ta mũhaka-inĩ wa Nkaro na Enoetel Transmara kaunti-inĩ ya Narok iria honge cia ũgitĩri ihotete kũhoria. Tutapambana na nyinyi, wewe na hiyo bunduki yako 2 3 na silaha yote na bunduki na risasi na chochote ambacho tuko nacho cha kulinda wananchi wa Kenya. Magĩtiriha itĩna rĩa mbere rĩa kĩbarũa kĩa mĩaka 5 kĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩhokeirwo nĩ ya Kenya arĩa mehokeirwo maũndũ ma ũgitĩri maraigua nĩ mambatĩtie mbere yao ũrĩa kwagĩrĩire, no kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, hihi a Kenya nĩ maiganĩire na wĩra ũrĩa marutĩte? Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mwaka ũmwe kuma thirikari ya Kenya Kwanza yaiyũkia wathani nĩ gũkoretwo na ũthii wa na mbere wa tabarĩra imwe iria ciatigirwo nĩ thirikari ya Jubilee na imwe ciacio ikarũgama. Gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra iria President William Ruto akoretwo akĩrugũria werũ nĩ waki wa barabara, thoko na icukĩro cia meri. Mwandĩki witũ wa mohoro Mase Wadia wa Mũrĩithi arĩ na riboti makĩria. Gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa waki wa barabara gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya wabanire ta wamba kũrũgama thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũiyũkia wathani akiungana na viongozi wengine. Gatagatĩ-inĩ ka barabara icio arĩ barabara cia Mau Mau iria nĩ cia kilomita 540 na ituĩkanĩtie kaunti 4. Ona gũtuĩka President William Ruto akoretwo akiuga akĩiyũkia wathani Akorire barabara ici itekũthiĩ na mbere na atĩ nĩwe waciriũkirie kwĩgucia kwa waki wa barabara ya Keno kũthiĩ Marũa, no kĩmwe gĩa kĩonereria atĩ waki ũyũ ũtirathiĩ ta ũrĩa gwatanyĩtwo. Thirikari ya Kenya Kwanza ndũngiuga maũndũ marĩa ĩkĩte nĩ monekete mũno, tondũ niĩ ndaimathikĩrĩria mũno rĩ makorwo magĩbanga. Ona gũkĩrĩ ũguo, President Ruto akoretwo agĩcokeria aikari a matũũra matiganĩte mwĩboko ta kĩrugũrio kĩa barabara ya Shamata Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tumeweka pesa bilioni 260 ambayo tutatumia katika hizi mabarabara zetu, na sasa tunakusanya ushuru, ndio nimekuja hapa leo. Hii barabara yenu kutoka maili 10 hapo kuja Subuku kuja hapa Shamata kwenda mpaka Kariamu, hii barabara tutatengeneza, na mimi nataka niwahakikishie mwaka 1.5 itakamilika, mimi nitakuja hapa kufungua. Wakina uruguria wa thoko cia kĩrĩu ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere ona gũtuĩka imwe cia thoko ici nĩ iria ciakĩtwo hĩndĩ ya thirikari ya Jubilee. Thoko ya Githurai ya ngoroba 5 iria nĩ imwe yacio, thoko ya Chaka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na thoko njerũ kaunti-inĩ ya Embu, thirikari ĩkiuga nĩ mũbango wa kwambatĩria ikĩro cia thoko ici nĩguo kũbe onjoria mweke wa kwendagia indo ciao ona nja wa bũrũri. Icukĩro cia meri cia Kilindini, Dongo Kundu na Lamu iria irĩ gĩcũa-inĩ na icukĩro rĩa Kĩthumo nĩguo kũnyihia mũbatĩkano wa makonteina. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩbete onjoria kuma mabũrũri mangĩ mweke wa kuonjorithĩria mũgarũ na bau kabere, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia wonjoria na kũbe rũhonge rũrũ ũthiũ mwerũ. Waki wa reri njerũ ũtĩtigĩtwo na thutha, amu thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrugũrĩtie reri cia mũigana wa ciringi bilioni 30, thirikari ĩkiuga nĩ cia kũnyihia mũgiginyano wa athii na ũkui wa mĩrigo bũrũri-inĩ. So help me God. Ibinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe rungu rwa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza, atongoria thirikari-inĩ ĩno makoretwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ ũbe thirikari kabinda nĩguo ĩbange ĩkinyanĩrie tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta ũrĩa ĩereire Akenya. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Sasa wewe ujipange. Na tũgĩcokereria, Onesmus Mwangi nĩwe mũhotani wa kiumia gĩkĩ wa gĩũthĩ gĩa Shabiki Kaende Jackpot. Tũgũtũrĩire maĩ ma borehole, tũgagwĩkĩrĩra storage ya kũigana, namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩea o kĩea. Na taitũ cia mũgũnda ũyũ nĩcio ici, thogora nĩ 395, tũhũrĩre thimũ ĩno o rĩu. I, William Samoei Ruto. Tumeanza kupiga break kuongezeka kwa gharama ya maisha. The next couple of months, the dollars will come, the exchange rate will come below 120 shillings. Hiyo mtungi itatoka shilingi 2800 mpaka shilingi 500 ama 300. As a country, we can buy fuel in Kenya shillings. Wagatatũ gaka tarĩki 13 wa kenda mwaka ũyũ gũthũrima mwaka ũmwe wa wathani wa President William Ruto. The Big Conversation kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inoro TV, Citizen TV, Ramogi TV, Citizen Digital, Radio Citizen na Viusasa. Rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ mathako, Onesmus Mwangi kuma kaunti ya Naikuru nĩwe mũhotani wa kiumia gĩkĩ wa ciringi 500,000 gĩũthĩ-inĩ gĩa Shabiki Kaende Jackpot. Mwangi nĩ mũhũri wa biacara wendia-inĩ wa nguo na ahotanĩte thutha wa kũratha mĩbira 10 harĩ mĩbira 13 gĩũthĩ-inĩ gĩkĩ. Mwangi nĩwe mũhotani wa 23 kuma gĩũthĩ gĩkĩ kĩambĩrĩrie na ugĩte ekũhũthĩra kĩgĩna kĩu kwaramia biacara yake. Umejisikilia Onesmus Mwangi kutoka Nakuru Amesema yeye alipigiwa simu akiwa kwenye kinyozi. Kufikia hapo tumepatiana 11,500,000 kwa sababu Onesmus alikuwa mshindi wetu wa 23. Will you be my 24th winner? It's very simple. Chukua simu yako, SMS KJP utume kwa 29063. Tupatane hapa nikupatie cheki yako. Na hau mwiroreri niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma Inoro thaa 3 muthenya uyu wa keri. Ngatho cia mwanya ni undu wa we wanyitanira na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia haha tũratirihĩra. Muthenya wa rũciũ ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ndikandikĩru makĩria ĩgiĩ ũtungata wa President William Ruto thutha wa mwaka ũmwe na kuoya wathani. Na hau niho tũgũtirihĩra mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kinyanjui. Niĩ ngĩkwendithĩria ũtukũ mwega, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.